Thengio muno makiria mwiroreri wa Kameme TV ni tondu wa gukorwo kinyitanira na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ. Ani mwihoko wakwa wi gutindia thayo na ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo uri thiini wa mutambo kana ceceni ino kuma hindi ĩrĩa twakorirwo tugikiambiriria na no turatindikana no turakinyukithania ata ikinya na thi no ndu cio ni mwega reki tuthi na mbere na kuohana kana kunyitana yona kwendana tagikwa na mukungugu ndoka niguo ngorwo gigutamburukiria mohoro ma Matura-ini niguo tukorwo tugikihungura matura matiganite na tutanakiambiriria horo wigie mohoro haha niho tukinyaga tukamba gukorwo tugigwatithania ndai na ndai itu muthenya wa umuthi na iria warigwo ugukorwo ukihe kigacwa ni ati githuri kimia hamwe gwata ndai githuri kimia hamwe ukorwo kijariria iguru rigie icokio ria ndai yakwa kuhitukira namba ya 2112 kana kuhitukira Kameme TV on Facebook na kana Twitter @Kameme TV Kenya. Na tukiambiriria na mohoro ma Matura-ini ni ati ithurano cia wamurani cia kiama kia Jubilee thutha wacio gukorwo igikinya muthia andu aria marahetwo wira wa gukua maratathi na mathanduku ma wikia wa kura na aria mararugamagira ithurano icio kaunti-ini ya Uasin Gishu mamenereirie kiama kia Jubilee makiuga ati nikirigete gukorwo gikimariha mbeca ciao nona kuhana oro uguo Samiruto uria ni munene wa kiama kia Jubilee kaunti-ini no augite ati andu aya ni magukorwo makirihwo mbeca ciao. Jeri wa Kamonye niwe wina uhoro uyu na wari marena matoko ya maige andu aya ni moretie kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Uasin Gishu marehi mao ma wira wa ukui na urugamiriri wa ithurano cia wamurani cia kiama kia Jubilee kaunti-ini ino. Gikundi giki ni kirurunganire tauni-ini ya Eldoret makiuga ni marona ta hari na njama ya kumatunya mbeca icio. Why do you make poor Kenyans suffer because of you? And yet we did the nominations for you. Yes. No money, the drivers transported everything for you. The POs, we underwent hardship. The askaris, they slept in cold nights because of you. So kindly do something. Gikundi giki ni kiugite munene wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Uasin Gishu Samiruto ni areranire gukorwo akimariha ithurano icio ciathira na riu thiku ithatu ni thiru matare mararihwo. Mpaka saa hii venye sisi tuko hapa we are more than tuko desperate sababu hatukai tunakuchanga hapa day in day out kila asubuhi tuko hapa mpaka jioni tunarudi nyumbani bila chochote. Handũ-inĩ hake mũrũgamĩrĩri munene wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ino Samiruto ni oretie gikundi giki kigĩa na wetereri tondu mbeca icio ciao no nginyagia marihwo. So I want to plead with them to be patient as we wait to get their cash so that we can do with them. Even as we are talking now, I've called all the returning officers of all the 6 constituencies, including the county returning officer, so as to address that issue. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Matura-ini njeta Jeri wa Kamonye. Thengio muno makiria Jeri wa Kamonye tugithi na mbere ni ati uri urahuranagira tigiti wa giturwa kia useneta gia kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Nyeri Daniel wa Mahio na John Mututho uria urethaga tigiti wa ugavana kaunti-ini ya Nakuru ni matangathĩtie ati o magakorwo makirugamia marita mundu kiumbe matekunyitwo baru ni kiama oro giothe. Wa Mahio akorirwo akihotwo ni Ephraim Maina nake John Mututho akihotwo ni Lee Kinyanjui. Gutena githurano moro gutena githurano Naivasha gutena githurano Nakuru wari wici gwaro andu maragara ini na tondu wangana gwira iko thini wa bururi wanengerwo ngiri imwe rugamirirwo akirwo thii wikie kura ugathii waikia mundu kigia kura maita 10 maita 6 gutiari ithurano gakorwo kikia mweri 8 mweri 8 na ni gakorwo de karatathi-ini kau the independent candidate na aria ngera me hau uguo. Uhoro wa mani uyu ndingiaga kana nduike ndikurugama thiini wa githurano giki kia mweri wa kanana no ngoro hoteirie muno andu a Nyeri tondu wendi wao ni utongoria mweru gitumi kimwe kiratuma nyende kurugama the independent candidate
nĩ gũkorwo ndĩna guoya atĩ kũngĩaga andũ a kũigana gũkorwo magĩteta kana kũhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ, ona kura no inyihe thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa kĩnene na gĩtuĩke no kĩ affect kura cia rais. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka nĩorĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi na mũrunawe wa Ford Kenya makorwo magĩcũnga mũhera kũrĩ rũrĩrĩ rwa Abaluya nĩ kũmathigana ngwatanĩro-inĩ ya NASA. Lusaka augĩte rũrĩrĩ rũrũ rũtinakenio nĩ iturwa iria eria ya mahetwo kuona Musalia niwe wathugundĩte gũthondekwo kwa NASA. Mwaura wa Ndung'u niwe wĩna riboti ĩno na wari. Thutha wa ngwatanĩro ya NASA kwanĩrĩra Raila Odinga ta mũrirũkia wa federa ya gũkanahũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri na tigiti wa ngwatanĩro ĩyo mũthenya wa kana, atongoria kuma mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ magĩire kĩene ngwatanĩro ĩno, makiuga atongoria wa Musalia Mudavadi wa ANC na mũrunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula nĩ makungĩtio wara ngwatanĩro-inĩ ĩyo na kwĩrĩrwo itĩ itarĩho gĩgatiba. Mũhoro ũyũ woikĩtio nĩ gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka ũrĩa augĩte ngwatanĩro ĩyo no ya ihinda inini na muoroto wayo nĩ gũthinĩkania rũrĩrĩ rwa Abaluya kĩũteti gĩthurano-inĩ tũrorete mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. Hatuwezi kukaa kuzunguka miaka hii yote tunatafuta cabinet secretary na mwingine hata senator yangu sasa ndiye atakuwa assistant minister, yani deputy CS. Hiyo kweli, kusema kweli, unaona hata Wakamba wanalia, lakini wao wako na kiti ambayo iko hata kwa katiba. Nake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Reginald Wanyonyi ehandĩte ona mũrũgamo ũyũ kũrĩa augĩte muoroto wa NASA nĩ kũhukia kaimana ũteti wa gĩcigo kĩa rũgũrũ rwa bũrũri, amu iturwa iria Mudavadi na Wetangula matanyĩte kũheo nĩ ta kĩroto. As we talk, our own two sons, our own brothers, two of them who actually formed NASA have been shortchanged and now they have been thrown away, and this is now to show that the Luya nation does not belong to NASA anymore. Akuje tuende pamoja, tujenge serikali hii yenye ni ya Jubilee, alafu matumaini yao yako mbele ndani ya Jubilee na sio kwingine. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Nĩciĩgiĩ ũteti na ngĩigua gũtirĩ wĩtemaga agĩtemera ithe, na haha nĩ mũndũ akorwo akĩgucia na mwena wa gwake. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Narok ya rũgongo niwe Moitalel Ole Kenta nĩarũmĩte kĩni na kuuga atĩ nĩ meharĩrĩirie gũkonia thirikari ya Jubilee rũkũngũ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩrĩa tũrorete. Kenta ũrĩa wathamĩire kĩama-inĩ kĩa Jubilee kana wathamire kĩama-inĩ kĩa Jubilee na kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya NASA, augĩte kaunti ya Narok ndĩkoretwo ĩkĩgunĩka na thirikari ya Jubilee ona thengia ya atĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2013 nĩ makorirwo magĩikĩria thirikari kura. Akĩaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mitimbili, mũmbunge wa Narok ya rũgongo Moitalel Ole Kenta nĩaugĩte ngwatanĩro ya NASA ĩna hinya makĩria ĩkĩringithanio na ngwatanĩro ya CORD ĩrĩa yahotirwo nĩ ngwatanĩro ya Jubilee, nĩ gũkorwo ngwatanĩro ĩyo nĩ yongereire arũmĩrĩri ayo thutha wa gavana wa Bomet Isaac Ruto kũnyita NASA mbaru. Kenta ũrĩa wathamire ngwatanĩro-inĩ ya Jubilee nĩongereire atĩ rũrĩrĩ rwa ũkabi nĩ rũkoretwo rũtegũkuruhanio harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere o hamwe na kwaga gũtuithanio kwa mathĩna ma mĩgũnda, na nĩkĩo rũrĩrĩ rũrũ rũkũnyita mbaru mũrirũkia wa federa wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga nĩ gũkorwo akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithia rũrĩrĩ rũrũ. Kenta nĩongereire atĩ angĩkorwo ngwatanĩro ya NASA nĩ kaiyũkia wathani kũgerera mbunge nĩ magacenjia gatiba nĩgetha mathondeke gĩtĩ kĩa minista mũnene. Ngĩtenderithiria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Thegio mũno Kamau wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma Matura-ini nĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩgĩthondekete ngwatanĩro ya atumia kaunti-inĩ ya Kisii thikũ o nini thutha wa gũtabanio kwa ithurano cia wamũrani marĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ mũtongoria wa bũrũri hamwe na hũranĩri a iturwa mwanya mwanya na tigiti wa Jubilee kaunti-inĩ ĩno nĩ maiyũkio hotani ithurano-inĩ nene iria twerekeire. Thutha wa wamũrani wa hũranĩri a iturwa mwanya mwanya kiumia-inĩ gĩkĩ, rĩu maitho ma ciama ciothe cia kĩũteti merekeire tarĩki 8 mweri wa 8 mwaka ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ngwatanĩro ĩno, Joash Mangi ũrĩa nĩwe mũnini wa gavana
Na oho umwe wa ahũri kambĩini cia mũtongoria wa bũrũri nĩ atũgĩrĩtie atumia aya akiuga atĩ andũ a kuma mwena wa Kisii matigũcoka na thutha no megũthiĩ na mbere na kũnyita Jubilee mbaru nginya ĩiyũkie ũhotani. Nyinyi kama wamama mumekubali, mumekata kauli ya kwamba rais wenu kama Agosti ni Rais Uhuru Kenyatta na makamu wake William Ruto. Nake Tabitha Kombo ũrĩa nĩ mũmemba wa gũthukio wa bunge ya Kisii nĩ orĩtie atumia othe metĩkĩre kũrũgama na Jubilee kuona nokĩo kĩama kĩrĩa kĩrutĩire mũingĩ wĩra na ũkũria wa bũrũri. Pigeni kura, tafuteni watu wengine tupige kura, tuingize kura zetu zote kwa Jubilee basket kwa sababu nenda yaitata wakorati. Wĩra mũnene wa ngwatanĩro ĩno ya atumia nĩ gwethera kĩama kĩa Jubilee kura mwena wa Kisii ũrĩa gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ wanyitire ngwatanĩro ya CORD mbaru na njĩra nene. Ngiribotera Kameme TV, Jitegwo Mugai wa Wairimu. Na tugitigana na ndeto yo nĩ atĩ ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mandera ya ithũĩro nĩ ikorirwo ikĩambĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ ona thengia ya mĩhang'o ĩyo gũkorwo ĩgĩcererwo. Mũtabania wa ithurano icio Yusuf Maalim augĩte ithurano icio ikũbatie gũkorwo ikĩambĩrĩria tene no maratathi na mathandũkũ ma gũikĩria kura makinya marĩ macerere. Akiaria na andĩki a mohoro mwena ũcio, Yusuf nĩ oigire atĩ aikia kura kuma taũni-inĩ ya Mandera nĩ mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene gũtigĩrĩra nĩ manyita itemi ithurano-inĩ icio cia wamũrani, no matanya mao matinakinyanĩra nĩ ũndũ wa gũcererwo kwa maratathi na mathandũkũ ma gũikia kura. Oho Yusuf nĩ ongereire atĩ ceceni imwe cia gũikia kura mwena ũcio igatabania ithurano ciao mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa ũgitĩri mwena ũcio. Because of the security advice that we have been given by security officers around. So tomorrow Arabia and Fino will take off tomorrow. Gĩtĩ kĩa ũmbunge mwena wa Mandera ya irathĩro kĩrĩ na nditimũrano nene gatagatĩ ka mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Abdulaziz Farah na mũngethanĩri wake Hussein Weitan Mohamed. Kũngĩ nakuo kamĩtĩ ya ithurano kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ ĩratĩririe mũthĩ wa kũheana tigiti wa kĩama kĩu kũrĩ ateti arĩa marahotanire gĩthurano-inĩ kĩa wamũrani kumana na mateta marĩa marakinyĩtio kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ ateti arĩa marareganaga na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Rafael Tuju nĩ oigĩte atĩ ũtari wa kura nĩ ũgũcokerwo werũ nĩguo kũnina ngahĩha icio, naho nĩ oigĩte arĩa megũkorwo makĩheo tigiti wa kĩama kĩa Jubilee nĩ arĩa marahotire na gũtirĩ mateta mararibotirwo nĩ ang'ethanĩri yao. Angĩ magũkorwo makĩheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe nĩ arĩa matarĩ na ang'ethanĩri thĩinĩ wa iturwa iria mararũĩrĩra. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka o ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Vihiga nĩ mamenereirie ngwatanĩro ya NASA makiuga atĩ atongoria ao na arĩa nĩ Musalia Mudavadi na Moses Wetangula nĩ marakungĩrio wara thĩinĩ wa iturwa kana itua rĩa gwetha mũrirũkia wa federa ya ngwatanĩro ĩyo. Atongoria acio nĩ mathiĩte na mbere kuuga atĩ nĩ ũndũ ũrĩ thoni mũno kuona andũ a kuma ithũĩro rĩa bũrũri matũrĩte mateithĩtie andũ angĩ harĩ kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri no arĩa manyitaga mbaru matirĩ metĩkĩra gũkorwo magĩcokia guoko. People never actually expect that post, given that the Amani leader is the one who actually crafted the word NASA. You have heard him saying NASA, and he actually associated with that. So the post he got, I've had calls that they are not actually happy with that post. I don't know how we are going to market it on the ground, but particularly that was not a good post for him. Should have been either the leader or the deputy. The people Western is that they'll have to look at what they'll get in the NASA and decide what next. We shall try to explain to them, but at the same time they have brains and they've been expecting a lot from NASA, given that NASA is a brainchild of one of their own. So their expectations are 50-50. We held several meetings with ANC members and the officials, and we were passed through the process of nominations, and we were assured of free, fair and credible elections. But then from my observation, the nominations were not free and fair, because as I was moving from one polling station to the other, I observed there were so many malpractices going on. Like people were voting without even their identification IDs. Atongoria atatu kuma kaunti-inĩ ya Laikipia arĩa mararũagĩrĩra tigiti wa Jubilee
wa giturwa kia ugavana riu ni mareganite na moimirira ma ithurano icio makiuga citirari cia wa kana nauma na waragania. Munini wa gavana Gitonga Kabugi uria wari munini wa minister wa Iganda Nderitu Mureithi na James Mathenge ni moretie bodi ya ithurano kaunti-ini iyo ikorwo gicokera githurano kiu kuria gavana wa ihinda riri Joshua Irungu arakorirwo akianirirwo ta muhotani. Makiaria na andiki a mohoro thukuru-ini wa Thingithu iria irari ceceni nene ya utari wa kura kaunti-ini iyo, Gitonga ni augite githurano gia tabanirio ona thengia ya wagi wa maratathi na mathanduku ma kuhurira kura icigo-ini cia ubunge cia Laikipia ya Rugongo na ya Ithũĩro. Oho ni augite ceceni imwe Laikipia ya Rugongo ciari na aikia a kura makiria ya aria mandikithitio ceceni-ini icio. Ni undu ucio bodi ni irandikira national board nigetha maundu macio githurano kiu particularly kia north na kia west cieherio tondu icio itiari ithurano. Kabugi aretio riri bodi ya ithurano kaunti-ini iyo irathikiriria mateta maria maumanite na ithurano ici. Ona kuri o uguo bodi ino ndiri irarekereria namba ya kura iria ahotani aya mahotanire nayo, undu uria uratuma gwikuirwo gutiari na waraganu ithurano-ini ici. Kungi nakuo ateti aria marahotirwo kaunti-ini ya Nyeri na Laikipia ni maugite ni megukorwo irebe-ini ona thengia wa mutongoria wa bururi kumoria manyite aria mathurirwo mbaru. Matongoretio ni muteti wa Mbura Maranga ni maugite ithurano ici ciatabanirio na njira cia ngungo. In some cases we were able to catch them, in some cases we were not able to catch them. You even have recorded video evidence of that. It is on your record that had been complaining that there were ballot papers that had been given to particular candidates in the county. No akiaria keheri-ini na andiki a mohoro, mubunge wa Kieni Kanini Kega ni oretie atongoria ya guthikiriria ritana ria mutongoria wa bururi ria kunyita aria mahotanire mbaru. Ngitenderithiria Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi. Na tugitigana na rivotio ya Kamau wa Mwangi, tukwamba gukorwo tugikiria oro hanini, koguo ndugakorwo githie kuraya, na mbere ya tukiirie no wega tukorwo tukimurika ndaitu ya muthenya wa muthi na ria ndakwira warigwo no nginya ungihe kigacwa. Ndai itu ni ati gwatadai githuri kimia hamwe, gwatadai githuri kimia hamwe. Ujererie kuri namba ya 2112 thiini wa ndumiriri nini, na kuhitukira Facebook ni Kameme TV Kenya, nayo Twitter ni @Kameme TV Kenya, na ni tugukorwo tugikimurika muhwa waku tugithie na mbere na mutab kana na mohoro ma Matura-ini. No thaici tukwamba gwikiria ro hanini, no tugicokereria tugukorwo tukinyitanira na ageni itu aria mareketie gukinya thiini wa studio, tugukorwo tukimurika uhoro wigi aria marakorwo makirugamia kiumbe na makauga matigukorwo makiohithania na ciama ingi oro ciothe, na ange magakorwo mathamite ciama ciao thutha wa gukorwo magitorio ni atongoria matiganite mugaru na gukorwo makimanyita mbaru. Tukava cia mitambo guku ni gwa Kameme TV, ni turacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV.